Nĩ aikari a icagi cia Kangĩma na Itariani itũũra-inĩ rĩa Mũnunga magĩitana kũbanga mahiga ma ngomongo barabara-inĩ ĩno nĩguo ũgendi wao ũhũthe makiuga ngwatanĩro yao ya ihinda iraya nĩyo ĩmahotithĩtie gũkinyanĩria waki wayo. Anake aya mũrona haha thutha wakwa nĩ anake a magegania tondũ nĩ mekĩte ũndũ mwega, tũkanyitanĩra nao, nĩo mararuta wĩra ũyũ wa ibũi, kũhũra mahiga na mabũi na kũthiĩ kware gũtũrehera mahiga na ithuĩ atumia tũkanjia kũnyitanĩra tũgĩbangaga bara. Maugĩte moete ikinya rĩrĩ thutha wa kũbara na kuona atĩ atongoria ao arĩa maheire wĩra wa kũmarĩrĩria wabici-inĩ cia thirikari nĩ mamatiganĩirie meringie. Tũkĩte gũthondeka bara tondũ twetereire atongoria na gũtirĩ ũndũ maratwĩciria. MCA witũ etagwo Karũri na bara ĩno kuma athurirwo rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ na ndarĩ oka gũtũthondekera. Rĩu tũkiuga tweterere atongoria korwo nĩ tũkũrĩa thĩna na tũkiuga tũnyitane tũke twĩthondekere. Nĩ MCA witũ nĩ ndĩmũthiũrũrũkĩtie gũkũ guothe kinya ndaraca-inĩ no ndarĩ ũndũ arĩ atwĩkĩra. Ũguo nĩ kũigua tũiguĩte ruo nĩ gũkorwo atĩ twĩna mũtwarĩrĩria kana mũtũteithĩrĩria no ndaratũteithĩrĩria. Makoretwo makĩgerera moritũ mĩhang'o-inĩ ya ũkuui na ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa ũmatwarĩte hathara makĩria nĩ ũndũ wa magetha mao gũthũkagĩra mũgũnda maremetwo nĩ kũmakinyia ndũnyũ. Mĩgũnda ĩno itũ nĩ ĩkoragwo na irio cia bata mũno, nĩ tũrĩmaga gĩtũngũrũ tũtionaga gwa kumĩrĩria nĩ bara, Nĩ tũrĩmaga mbembe irabuthĩra mĩgũnda na waru tondũ gũtirĩ kũndũ tumagĩrĩria. Dean Kĩnyanjui o harĩa ũrĩ, tũngĩkũhoya ũririkane itũra rĩrĩ, nĩ tondũ itũra rĩrĩ rĩna thĩna mũnene mũno. Na nĩ twagũthurire we ũhana ta ngavana witũ nĩgetha ũke ũrũĩrĩre itũra rĩrĩ ritũ. Makoretwo wĩra-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu, marĩ na mwĩhoko wa atĩ hinya na mathaa mao ũthondeki-inĩ wa barabara ĩno ya ũraihu wa kiromita ĩmwe na nuthu itikũrĩra thĩ. Mahiga maya tũraruta kĩnamba kware-inĩ, tũkandĩka anake amwe mena kũu magathi makabokera nĩgetha magakora aya angĩ magaita. Na nĩkĩo ũrona rori ĩyo ya mbere nĩ yaita na ĩno ĩngĩ nĩ ya kerĩ na nĩ harĩ o ingĩ. Koguo itũra ritũ tũrenda rĩkorwo rĩkũrĩte na rĩthi na mbere. To nginya tũgeterera thirikari. Ona Mũgĩkũyũ he handũ augire ndĩhinyagia ndĩngĩhota kũhinyia guothe. Ũguo twerutĩra handũ harĩa tũratindĩka rĩ, nayo thirikari ĩgoka ĩkarehe goteithio kanini rĩ, andũ matige gũkoma. Na mũndũ atige kuga niĩ ndirĩ na ngari, kana niĩ barabara njetereire ona ndirĩ na wĩra wayo, nĩ ngweterera ona mĩaka twendi. Kaũndũ kau rĩ, karatũcokia thutha handũ haraihu mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Mũnunga, Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.